a Kenya makiri maingi ara mari andikwo a thirikari ni maugite ni mekuiga mirothe o riri makoretwo magithingiriria treasury irekererie mbeca cia micara yao uratuika ati ni kuria memacerithirio micara matonete nginya kwa ihinda ria mieri itatu o riri nake president William Ruto oro ũndũ ũmwe na thirikari yake marauga mena kindu gitagwo na kimonimoni cash crunch na umuthi tukiaria cia mbeca na mathabu ri ni tukuria ndagitari gaci cash crunch ya bururi watuika winayo ri ni kuga atia ici cihakatathi-ini gaka kamberega gatandatũ oro ũndũ ũmwe na ka mũgwanja gwĩtuĩka atĩ aingĩ ao ona marakorirwo magĩkũngũĩra mambura ma Easter matarĩ na mbeca ũndũ marakarĩtie mũno naguo ũmũthĩ hihi mũcemanio ũgũkorwo ũgĩtua itua rĩa ũrĩa mĩtũrĩre ĩgũikara nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku nĩ tondũ president William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo na mũcemanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũtua ũrĩa gũgũthiĩ thĩinĩ wa kũgeria gwetha kĩhonia gatagatĩ wa mũng'ethanĩro na thirikari kũrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ atanyĩtwo kũrekereria marĩtwa ma atongoria arĩa megũkorwo magĩcemania nĩgetha marĩrĩrie njĩra ĩrĩa ĩkuoywo ici cikĩrĩ hakatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kana.